mũraika wakwa aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro nĩmoĩmerire matingĩtigana aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeyo matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge Watikana muoyo mundu ecũranie Jehova na magai merĩ makũgayania na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nĩerire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa thaithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo
mũrathima na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Kariria manyariragwo, gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire, mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra, Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire, gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo, mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra, Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Arĩkia kwambwo atũmwo 12, hatirĩ watinirie kana acoke na thutha, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, rĩtũrwo mbirũ-inĩ nĩ mũthamaki Nero, Paũlũ mũira wa ma akĩrengwo mũtwe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Anderea ohirwo na mĩnyororo ina, moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi arengithirio mũtwe, na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ, atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ, bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Aridora mayo au
agĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo nago momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũrugo tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire
Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, nĩiyũrĩte mwaki wa marakara. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Rĩrĩa ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana, thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ, kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ, kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru,
ahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ kũria nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. No ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Iguaya nake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia, tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesũ nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Jesũ ayatũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ.
arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ.
honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata akwa thikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Mwathani gwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ ndĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre gĩa thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo tothe o hamwe na ciari akwa ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ ngenaga mũno mũno nĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio ndĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo mũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho Mwathani gwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ ndĩrwa ng'aragu na nyota
Mwathani nduthaitire kĩonathĩra na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani, njĩrĩgĩrĩire muoyo. Mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Mwathani arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna ũtugi wa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũnjarahũra wega na ngatua matua mega na marũmu magũtũmĩkĩra Ngai ũyũ, gũtungata Ngai ũyũ na kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ mũthamaki. Rũcinĩ rwega wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twĩ hamwe nawe mũno ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ, kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai witũ, Ngai mũtũra muoyo, kĩgongona kĩrĩa Ngai witũ atwĩhokeire, na Ngai witũ agĩtwarĩria na mũgambo mũnene agĩtwĩra nĩ akĩnyitĩrĩire na nĩ ndĩtĩkĩtie nĩ akĩnyitĩrĩire. Ti mũndũ ũnyitĩrĩire kĩgongona gĩkĩ, ti mũndũ wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ Ngai wĩ thĩinĩ wa kĩgongona nĩgetha atũrĩithie, tũtungate na atũmenyerere. Ngai ũyũ twararia ũhoro wake nĩ atwaragĩria na iroto agatũkania, nĩ atwaragĩria na iroto agatũtara, na nĩ wega gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai rĩrĩa kũrĩ mũthenya ona rĩrĩa kũrĩ ũtukũ. Mwathani arogocwo. We ũhana atĩa wĩ harĩa ũrĩ wĩ thĩinĩ wa Mwathani? Nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai, nĩ ũrĩithĩtio nĩ Ngai, nĩ ũtungatĩtwo nĩ Ngai, hinya wotorania nĩ ũrĩ igũrũ rĩaku. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Nĩ ngatho tũgũcokia mũno kwĩ Ngai nĩ tondũ nĩ atũhete kiumia kĩgima na agatũhe na ũhokeku wake ũkonekana, tũkarehana nake kuma mũthenya ũrĩa twambĩrĩirie mahoya ma hwaĩ-inĩ na mahoya ma rũcinĩ, na tũgakorwo Ngai nĩ atũmenyereire na agatũgitĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo twĩna ũndũ mwega wa gũtũma tũcokerie Ngai ngatho tondũ marũcinĩ mana Ngai witũ nĩ akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ. Marũcinĩ matatũ Ngai witũ anakorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Marũcinĩ matano Ngai witũ anakorwo arĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Rũcinĩ rũrũ nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho, kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ mũthamaki, kuga nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ mothe, kũmũtĩĩa, kũmũkumia, kũmũgocithia kũrĩ ndũrĩrĩ, na kĩrĩa tũnengerete gĩtigatuĩke nĩkĩo gĩa kũnina, gĩtuĩke nĩkĩo gĩa gũtũma andũ matũre muoyo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ akũhotanĩre wĩ harĩa ũrĩ, thayũ na gĩkeno cigĩe igũrũ rĩaku. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe. Wĩ mwagĩrĩru Ngai na wĩ mũtugi, nĩwe ũthondekaga ng'endo cia andũ aku, nĩwe ũharagĩrĩria maũndũ ma andũ aku,
Ngai wakwa mwathani wakwa, ona riria andu aku makomete ni ukoragwo hamwe nao, ona riria merigitwo ukoragwo wi Ngai. Ni thengiu ni tondu ni waragia na iroto na cioneki. Ni thengiu ni tondu riria andu makomete toro munene niguo uhinguraga andu matu ukamekira iroto na ukamahe uhoro, na aria maga kuigua Ngai ni marumboragia muno. Jehova, ni thengiu ni tondu ni twaragiria na njira ya iroto na tugakuigua. Ni thengiu ni tondu ni twaragiria na njira ya cioneki na tukaigua. Ni thengiu ni tondu ni ukoragwo wi mwihokeku rugendo-ini rwitu ruothe. Ni utuonagia njira iria tunyitite ugatwira tiga kugerera haha, gerera haha. Ati wagerera haha ni ukugia na thina, wagerera haha ni ukugia na uritu, no wagerera haha ndi hamwe nawe. Ritwa riaku rirotugira. Tuhe matu ma kuigua na gwathikira mugambo waku. He matu ma kuigua na gwathikira ngumo yaku, tondu mugambo waku Ngai kigongona kiama ni wiguikaga na ni utaukikaga. Ni thengiu Jesu kigongona githeru, we utacenjagia na utagarurukaga. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe, na tondu wanangania mwathani ngakanika, wananjariria ngaguthikiriria. Ni thengiu ona riria unganitie ni ngenaga, ona riria unjariirie ni ngenaga. Ngai, uguo noguo ona athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi noguo matariĩ. Riria mariirie na iroto na cioneki ni makenaga na ni mataũkagwo niwe. Ngai muthinjiri wa thinjiri, riria mahete scripture, tondu ningi muno mwathani waragiria na njira ya kumahe maandiko maku matheru. Ngai wakwa mwathani wakwa ni mataũkagwo riria macithoma na makamenya riria kwi mbara, makamenya riria gwi kuhuthu, makamenya hindi ya kumagara na hindi ya kuhunduka. Ni thengiu Ngai wa iguru. Ngenaga ni kumenya ukinjariria na kiroto ni kunyenda unyendete. Ngenaga ukinjariria na njira ya kioneki ni kunyenda unyendete. Ritwa riaku rirotugira. He matu ma gukuiguaga Ngai kigongona kiama na matua mega na marumu ma gukurumirira. Jesu muthamaki wa thamaki, muro wa Ngai uria wi iguru muno, rucini ruru ndagucokeria ngatho. Thiku icio marucini macio mathirite, tukoretwo turi hamwe nawe na tugitwarana nawe. Ukoretwo wi Ngai witu, ugakorwo wi gikeno gitu na ugakorwo wi thayo witu. Ukoretwo wi mwihoko witu maundu-ini mothe, na Ngai kigongona kia matu-ini ngacokia ngatho, tondu ti theru ndundiganiirie. Ni nyonete hinya na unene waku, ndutiganiirie athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ni ndagucokeria ngatho. Ndakwinyihiria muno muthamaki mwega, ndakwinyihiria muno muriithi mwega, ni tondu wa uhotani uria uhotanire naguo, ni tondu wa ng'endo iria ngoretwo ngithie na ngihunduka, ukahotanira na ukanjokia na ukamenyerera. Ritwa riaku rirotugira. Nyendo ciothe ngukorwo ngithie ona weekend ino ci moko-ini maku. Ngai wakwa mwathani wakwa, wira wothe ngukorwo ngiruta wi moko-ini maku. Athuri aya wira megukorwo makiruta na ng'endo megukorwo magithie ci moko-ini maku. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini, ndeithia Ngai na uhotanire, ndeithia Ngai na unduirire, ni tondu wa wihokeku waku. Ndatheria kigongona giki na ndakiamura na thakame ya Jesu Kristo. Ni thengiu ni kunjihokera utungata uyu mwathani, ni thengiu ni kwaria nani na njira ya iroto na cioneki. Nduri undu uhithite ndundu, ukoretwo wi Ngai. Ni ndakwambararia muno, ni ndagutugiria muno, ni ndakuinamirira muno, ni ndacokia ngatho ni tondu wa uria ukoretwo na ithui marucini ma thiku icio ithirite. Ritwa riaku rirotugira. Mibango yothe Saitani aratubangira, Ngai wakwa mwathani wakwa, ni twamibangura thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Twi guoko-ini gwaku mwene uhoti, twi guoko-ini gwaku mwene hinya, twi guoko-ini gwaku mwene thayu. We Ngai kigongona kiama, we Ngai kigongona githeru, we Ngai kigongona kiria kiaragiriria aria mohetwo na gikamohora. Ni thengiu ni gutuohora waganu-ini, ni thengiu ni gutuohora mehia-ini, ni thengiu ni gutwariria na njira nditu, ni thengiu ni guturuturura Ngai kigongona kiama kiugo-ini kia aria matakuiguaga, ugatuingiria kiugo-ini kia aria makuiguaga. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Ndakunenehia muno mwathani, ngikwira ni thengiu ni utuhete ugima mwega wa mwiri, ngikwira ni thengiu mwathani, ni utuhete matu ma kuigua
ngumo yaku ngikwira ni thengio Jesu kigongona githeru ni tondu gutiri ngai ungi tawe wi mutheru na gutiri hinya ungi ta waku ngai ciothe icio ingi ti ngai no we wi ngai mutura muoyo we wi ngai utacenjagia na ngai utagarurukaga we wi ngai uikarire giti gia tha wi ngai uikarire giti gia thingu ni thengio mwathani ngai kigongona kia matuini we uhinguraga matu maitu na tukagia na mbuguiro we utumaga tutaukwo ni mugambo waku ni ndagutia we utumaga tuigue kiugo giaku ni ndagutugeria ni ndanyarara indo cia guthira ni ndanyarara thino mwathani ndatugeria kiugo giaku kiria gigutura mwathani ndanyarara ngumo ya thino ndanyarara mihianano yothe ngai wakwa muriithi mwega mutugi munene ndambararia ritwa riaku ni tondu ni itheru na ri hinya ni thengio Jesu kigongona githeru ni thengio ngai ni kundigithukania na gutigithukania thuria na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi na maruga na magongona matagireire ni thengio ni gutwamurania namo ni thengio ni gutwamurania na igomano iria itakugocithagia na itagukenagia ni tutigithukanitie nacio muriithi mwega igomano ici tiramakania cihaririirio na njira iriku no ni tutigithukanitie nacio ngai wi mutheru na wi muthingu wi ngai utacenjagia na wi ngai utagarurukaga ni ndakwinyihiria na ndagutugeria ni ndakwambararia muno na ndakunenehia we wi ngai hamwe na ithui we wi ngai hinya witu wi ngai mwihoko witu ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya ritwa riaku ni ritoranagia ni thengio ni kuhonokia ni thengio ni gutuhonokia wanaria na njira nditu ngaguthikiriria na ngagutaukwo wanaria na njira huthu ona ngaguthikiriria na ngagutaukwo kugerera roho-ini waku mutheru roho mutheru wa ngai ni thengio ndukae guthama meciria-ini makwa kana ngoro-ini yakwa ona kana mwiri-ini wakwa wi mutheru roho mutheru wa ngai we turatigiirwo ri mwarimu witu munene ni thengio ni urutani waku ni thengio ni uheani waku wa kiugo roho mutheru wa ngai ni twakwinyihiria wi mutheru wi mutheru wi mutheru Jesu akiaria kiuga ni kaba mundu ukuruma ngai ni kaba mundu ukumuorota no ndakorote roho mutheru tondu ni mutheru roho mutheru wa ngai ni twakwinyihiria rucini ruru ni twakwambararia muno muriithi mwega roho mutheru wa ngai ni thengio ni ukoretwo ugituruta ni ukoretwo ugitutongoria ni ukoretwo ugituthomithia maundu maritu ritwa ria Jesu muru wa ngai uria uratutigire roho mutheru rirotugira muno we Jesu muru wa ngai uria wi iguru muno we uikarite guoko-ini kuorio kwa ngai we uratoririe thino yothe no uratorania matu-ini ritwa riri ni itheru na ni riri uhotani ni twiririirie gugaturania nawe miaka itari muthia reke tunyarare waganu wa thi reke tunyarare mikire ya thi ya maundu reke tumanwo na thino itari gikindirio twitigithukanie na waganu uria uri kuo twitigithukanie na umaraya uria uri kuo twitigithukanie na uthari uria uri kuo twitigithukanie na uici uria uri kuo twitigithukanetie na maundu mothe moru Jesu muthamaki wa thamaki Jesu muru wa ngai uria wi iguru muno wi thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini thamakira mwiri uyu wakwa hutigithukanie na maundu maria wendete hutigithukanie na maundu maria wiriragiria uthambie no utherie ni tondu ni utwikite hekalu yaku ni ndiririirie gutorania bara ni ndiririirie gutoranirio niwe ni ndiririirie kuruwirirwo niwe muthuri uyu ni eririirie kuruwirirwo niwe mutumia uyu mwanake muiritu na mwana munyinyi ni meririirie kuruwirirwo niwe turuwirire muriithi mwega ruwirira miri no mwathani ruwirira meciria maitu mitigithukanie na thino etari gikindirio tutigithukanie na thino etari gikindirio Jesu muthamaki muriithi mwega ni gukwenda tukwendete na nikio tugutura tukuinamagirira no tutiikaga wega mutheri ni twaganaga na miri ni twaganaga na meciria ni twikaga maundu matangi kugocithia no ni ngugutia we ngai wa iguru we thambagia no gatheria na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba iguru we wamũraga na gũtirĩ ũngĩhota gũcokia gĩko rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra twamũre rũcinĩ rũrũ mwathani tũtherie rũcinĩ rũrũ mwathani ĩti itherũ tũngiuga tũtiaganĩte na tũtirĩ na mehia ũhoro waku
waku wa manio kwaga thĩinĩ witũ. Ngai wa igũrũ, ririkana thuri aya, ririkana atumia, ririkana anake airĩtu na ciana nyinyi, ririkana kĩgongona gĩkĩ Mwathani, ũnjarĩirie na mũgambo mũnene no kanjĩra nĩ iburi nene na nĩ iburi ritũ. Jesu, ndũkareke iburi rĩrĩ rĩthike andũ, ndũkareke rĩthike atumia, ndũkareke rĩthike athuri, ndũkareke rĩthike ciana anake na airĩtu. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, no reke rĩhumbĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatigithũkania andũ aya na ikuũ, ndamatigithũkania na mĩtino ya barabara, twĩtigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya Saitani, tũgetigithũkania na mbara ciothe cia daimono, tukiumagara arĩa moimagaraga na ndege, arĩa moimagaraga na meri, arĩa moimagaraga na ngari, na arĩa moimagaraga na mĩthiĩre yothe. Jehova, ndamaiga moko-inĩ maku, ndaregana na mĩtino yothe ya Saitani, ndaregana na mĩtino yothe ya thabarĩ-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani, na tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti, twĩiga moko-inĩ maku rĩrĩa tũkumagara, rĩrĩa tũgũthiĩ itingo-inĩ iria twĩtagwo nĩ arata aitũ. Tũtigithũkanie na ũhoi wothe wa mĩhianano, tũtigithũkanie na ikuũ cia mĩthemba yothe. Ndũkareke tũkue ngoro na meciria twĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ, ndũkareke mĩĩrĩ ĩno itũ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, yage gũtuĩka hekarũ yaku. Reke tũkũinamĩrĩre na tũgũtũũgĩrie mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa iburi rĩrĩ rĩhumbĩire andũ marĩ mabũrũri ma nanja. Nĩ wega nĩ wonanĩtie nĩ iburi ritũ, ũnyonetie nĩ iburi nditũ nguĩte, no ngagũtĩĩa mũno Ngai na ngakwambararia, ngakũnehia mũno nĩ tondũ wa ũthingu waku. He hinya wa Roho Mũtheru, ndikae kwĩhia na mwĩrĩ ũyũ, ndikae kwĩhia na meciria maya, ndikae kwĩhia na moko maya. Njohora Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na kũrĩa ndanakũrakaria ũnengerete iburi ndekera, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova mũthĩithi mwega, we Ngai wa igũrũ mũno, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe, na we ũthamakaga matu-inĩ, ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra na ũrĩa tũgũtũũgĩria. Ngai ũtekũnina andũ ake, Ngai ũkũrũĩrĩra andũ ake, Ngai ũgũthara andũ ake, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengio nĩ gũtũhonokia rũcinĩ rũrũ, nĩ thengio nĩ gũtũthura, nĩ thengio nĩ gũtwamũra, nĩ thengio nĩ gũtwarĩria, nĩ thengio nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa Roho wa ũũgĩ ũrĩa wa ma ũrĩa twahoire kĩambĩrĩria mwaka ũyũ. Nĩ nyonete wĩ Ngai, nĩ nyonete ũtugi waku, nĩ nyonete wĩhokeku waku, nĩ nyonete wĩ na tha nyingĩ, nĩ nyonete wĩ na hinya mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno Ngai, nĩ ngũkwambararia mũno Mwathani, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya ona nĩ rĩrĩ ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ithuothe na twetĩkanĩria twoiga amen, amen, amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani wako
asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime muno na amwike wega, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nigwendaga tuingire o mahoya-ini, tugie na ihoya ria gucokeria Ngai witu ngatho ni tondu wa utungata uria wanatungata kigongona-ini giki wigie maruta. Igongona riothe wanaruta ni ihinda ria kwambararia igongona riu na kuri Ngai. Ni ihinda ria guthaithana na kwira Ngai ni thengiu ni gutuhotithia na gugwathikira. Mwathani arogocwo. Ni ihinda ria kwambararia igongona riaku na kuri Ngai. Ni muthenya twaheo ni Mwathani twire Ngai ni thengiu. Twanehokeka na icunjĩ cia 10. Ni utuhotithĩtie kwĩhokeka na maciaro ma mbere. Ni utuhotithĩtie kwĩhokeka na love offering. Ni utuhotithĩtie kwĩhokeka na magongona ma kũrutĩra ciana citũ. Ni utuhotithĩtie kwĩhokeka na mĩhothi. O igongona riothe wĩhokekete narĩo nĩ ihinda rĩa kũrĩneana na kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo. We utumaga igongona rĩgakinya thimũ-inĩ ici ciakwa cierĩ, na no wone hihi ta itonaga kana ta itanaigua na thimũ igĩkĩhũra ngengere. Nĩ njiguaga. Utumaga ugatuma paybill number-inĩ, ukona paybill number, hau hena rĩtwa rĩa ng'ania na ng'ania na ng'ania na ng'ania. Ti atĩ na ndũrĩ message unyitaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Utumaga na account number, ugekĩra mbeca account number-inĩ ya kanitha, tondu wĩra ũyũ nĩ wa Mwathani. Ũguo account number ĩrĩa heanaga nĩ ya kanitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na tondu wa tha cia Ngai nĩ woete ikinya ukarehe igongona rĩaku kĩgongona-inĩ. Ugoka ukerehe kĩgongona-inĩ, ugakorwo wĩho we, nyũmba yaku, andũ aku, arata aku, na mũkaruta maruta marĩa magĩrĩire mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. Na igongona rĩu ndĩrenda kwaria kĩrathimo igũrũ rĩarĩo. Thimũ ici ciakwa nĩcio irĩhaga bills, nĩcio irĩhaga rĩera rĩrĩ. Paybill number nĩwe ĩrĩhaga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ akũhotithĩtie we ukehokeka, ugathĩka, ugeka ũrĩa Ngai witũ agwathĩte. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwĩrirĩirie na ngoro yakwa mũno. Nĩ njũĩ aingĩ mahũthagĩra thimũ, aingĩ mahũthagĩra account. O njĩra ĩrĩa ũhũthagĩra mĩambararie na igũrũ na kũrĩ Ngai. Ona arĩa merehete kĩgongona-inĩ, rekei tũciambararie na igũrũ na kũrĩ Ngai. Arĩa mahũthagĩra account number, ona korwo hindu kuona ndagĩka-inĩ ĩno, karatathi karĩa wanahũthĩra, reference karĩa wanaheo, kambararie na igũrũ na kũrĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai arĩtie ũhoro wa iburi, na nguonaga nĩ iburi iritũ mũno rĩna mũtaranyitĩka wega. Na nderwo nĩ ndĩrĩkinyĩtie nginya kũrĩ arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ. No menyere rĩtikainame, rĩtuĩke rĩa kũgera ngero, rĩrũngĩrĩrie. Hitha mawĩra ma andũ aya, humbĩra mawĩra ma andũ aya, humbĩra miumagarĩre ya andũ aya. Mwathani arogocwo. Aingĩ maikagia mĩoyo yao ũgwati-inĩ nĩgetha mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Aingĩ mateng'eranagio nao nĩ borithi mũthenya na ũtukũ nĩgetha merathimirwo mone gĩa gwĩkĩra kanua. Nĩ ihinda rĩa gũcokia ngatho ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ tondũ wa igongona wanaruta. Ndũkanaire igongona o rĩothe. Ndũkanete igongona kagongona. Ndũkanaire igongona o rĩothe. Tene andũ nĩ mairaga kũruta ciringi 50
nĩ mairaga kũruta ciringi 20. Kĩndũ kĩrĩa ndaregire niĩ nĩ ciringi. No ciringi 5 kwambata na igũrũ ciringi 10 no irarie mũndũ mũhũtu igũrĩte gĩtharũ kĩa nyeni tondũ mbeca ici nĩcio tungata. Mwathani arogocwo. Mbeca ici nĩ cia wĩra wa kanitha wa kĩgongona kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo ndukanaire igongona ũrĩa othe ũrutaga na ndũkanaigue wĩnyararĩte. Ndũkanaigue wĩhũthĩtie. Ndũkanaigue atĩ ndũbatiĩ kũruta kĩrĩa Ngai witũ akũhotithĩtie. Weterere atĩ mbeca icio ikaingĩha urute nĩgetha ũmakie andũ. Ndũrĩ mũndũ ũramakia. Tungata Ngai na kĩrĩa wĩna kĩo moko-inĩ. Ngai oririe Musa nĩkĩ wĩna kĩo. Bwana asifiwe sana. Igongona rĩrĩ nĩ ũrutĩte igongona rĩruo. Nĩ ũrutĩte igongona ligakinya mbere ya thamaki. Ngai agathana humbĩra mawĩra ma andũ aya. Humbĩra biacara cia andũ aya. Andũ aya nĩo mahumbĩrĩte. Na Ngai nĩonete kũnyarirĩka kwanyu mawĩra-inĩ marĩa mũrutaga. Ngai nĩonete kũhũma kwanyu kũrĩa mũhũmĩte igũrũ rĩa wĩra ũrĩa mũrutaga. Ngai nĩaiguĩte gũcaya kwanyu na ũndũ ũcio ũmakĩtie mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩekũmũtoranĩria mawĩra-inĩ. Thigino-inĩ ĩyo Ngai witũ nĩekũmũtoranĩria. Ruo-inĩ rũrũ Ngai witũ nĩekũmũtoranĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩarĩ tha nyingĩ igũrũ rĩa moko macia kũhete na agakwĩra rĩ kũrathimagĩra wĩra wa moko maku. Ngai arogũtongoria. Ngai arokũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arokũhotanĩra. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ndũkanareke andũ aya ndĩmaikie irima. Ndũkanareke ndongorio nĩ ũtonga ũrĩa menaguo kana indo iria menacio. Ndũkanareke Ngai wakwa Mwathani wakwa njage gũgũtĩithia na njage gũkũgocithia. Na kũrĩa itagũtĩithĩtie na itakũgocithĩtie indo-inĩ iria manengerete moko-inĩ makwa, Jehova makehokeka na thimũ ici ciakwa cierĩ na paybill number. Ngai wakwa na account number. Ngai ndekera na ũnjiguĩrĩre tha. Nani ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma ndungata ici. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndambararia mawĩra maya marutaga na kũrĩwe. Mwathani maikagia mĩoyo yao ũgwati-inĩ nĩgetha mone gĩa kũrĩa. Makaruta mbeca ici na ruo magĩthomithia ciana. Makaruta mbeca ici na ruo magĩaka kĩgongona gĩaku. Makaruta thigino yao. Nĩguona harĩ gĩtũmi kĩega na kĩiganu kĩa ũndathimĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩguona hagĩrĩire na he kĩhoto ũndathimĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Merutanagĩria mũthenya na ũtukũ nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ. Mahũthagĩra thimũ ici ciakwa cierĩ. Makahũthĩra paybill number. Makahũthĩra account number ya kanitha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We wĩ Ngai tondũ thimũ ici nĩcio irĩhaga mawĩra marĩa mabatiĩ kũrĩhwo. We wĩ Ngai tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩra ũyũ nĩ ũhũthĩtie. Ũngĩana ritũha no tiga nĩ mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ na mwanake na mũirĩtu ona ciana hamwe. Ngai nĩ ũhũthĩtie wĩra ũyũ. Nĩ kũrĩ na magongona andũ aya marutĩte magongona maritũ. Nĩ kũrĩ na ruo magereire Mwathani ona magĩũka kũruta magongona mao. Nĩ kũrĩ na mathĩna mahĩtũkĩire Ngai wakwa Mwathani wakwa ona makĩruta icunjĩ ciao cia 10. Nĩ marumĩtwo Mwathani ona rĩrĩa maroka kĩgongona-inĩ gĩaku mokaga marĩ arume. Mokaga marĩ anogu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mokaga matũkũyanĩte no matirĩ mairio ngoro nĩwe. Matirĩ maga gũkũhe. Matirĩ maga gũkũrutĩra.
ona riria mahumite, ona riria matengeretio ni ithomo cia ciana, ona riria mwao macokete mathukuru Ngai wa iguru, Jehova magatengerio ni maundu na mahinda na mathaa, matire mairio ngoro ni kuruta. Ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki, ritwa riaku rirotugira we uyuirwo ni tha no tugi. Ni ndakwenyihiria muno Ngai, ngikwira ni ndahumbira mawira ma andu aya, ni ndahitha murutire wa wira wa andu aya. Tiga kureka andu aya matunywo indo ciao, tiga kureka andu aya matunywo tonga wao, tiga kureka andu aya matunywo mbeca ciao, tiga kureka ciure muriithi mwega, tiga kureka ciure ni tondu ni uritha, tiga kureka mbeca ici ciure Ngai kigongona kiama. Ligwo ni tha muriithi munene wa nene, ligwo ni tha mwene thayo na mwene gikeno, ligwo ni tha we utacenjagia na utagarurukaga. Tiga kureka mahingicwo meciria ni mundu, theria meciria mao ona ngoro ciao. Tiga kureka mehokere utonga wa andu, leke makwihokere we. Jehova twanehoka andu magatutiria, twanehoka aria tuciranĩirwo nao magatutiria, twanehoka aria twendete na aria tutwaranĩte nao magatutiria, no we ndũrĩ watwagithia hinya. Ritwa riaku rirotugira we Ngai wa iguru, we muthamaki wa thamaki. Ni ndakwenyihiria muno Jesu kigongona githeru, ni ndakwenyihiria muno we Jesu kigongona kia matuini. Andu aya tithero ni mehokekete na wira waku, ni mehokekete na indo ciao, ni macinengeranĩte kigongona-inĩ gĩkĩ. Jehova we Ngai, ni uri hinya muingi na ni uri uhoti munene. Ngai wakwa mwathani wakwa, we uturaga muoyo, we uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ni ndakunenehia muno, ni ndakugoca muno, ni ndakwambararia muno, ni ndakwenyihiria muno. Ni thengio ni tondu wa maundu maria ũguũrĩtie, ni thengio ni tondu wa maundu maria wonanĩtie, ni thengio ni tondu Ngai wakwa mwathani wakwa ni warĩtie. No koiga iburi ni uneanĩte, no rihumbire nginya thigino ya andu aya, rihumbire nginya mirutire ya wira ya andu aya, rihumbire nginya indo ciao. Itikae kuiywo ni daimono, itikae kuiywo ni saitani. Na riu Ngai kigongona kia matuini, garura mĩkĩre ya andu, mĩkĩre na mĩonere ya andu aya, meciria mao magarure, matuike meciria ma Roho Mutheru, matuike meciria maku maria matatoragio, meciria maku maria makoragwo mari ma ugi. Riria mekumagara guthie mawira-ini mao, Ngai twaranaga hamwe nao. Riria mekumagara guthie kumathia gia kuria na gia kunyua, ona kumathia kiugo giaku Ngai kigongona kiama, Jehova twaranaga hamwe nao. Ni tondu we mwihokeku na we muthingu, ni tondu we mwihokeku na we mutheru, ni tondu ni uri hoti na ni uri hinya, ni tondu we muigua tha. Ni thengio ni thimu ici mahuthagira, ni thengio ni paybill na beno mahuthagira, ni thengio ni account ya kanitha iria mahuthagira, tondu ni uri hinya mwathani. Njira ciothe andu aya mahuthagira kumagaria ngumo yaku nayo. Ngai wakwa mwathani wakwa ndamahitha guoko-ini gwaku, ndahitha mawira mao moko-ini maku, ndahitha biacara ciao moko-ini maku. Na ndagika-ini no na ithaa riri ndarekereria kirathimo na ndaria gutherema iguru ria wira wa moko mao. Maya moko matikuhunithia hindi ingi, maya moko matikuhunithia hindi ingi. Ndetia maciaro igana kwa igana tondu ni ciiraniro ciaku, 60 tondu ni ciiraniro ciaku, 30 ni tondu ni ciiraniro ciaku, na ciiraniro ciaku ni cia ina amina. Ndaria kirathimo iguru ria mawira ma ndungata ici, ndaria kirathimo iguru ria mawira wa moko maitu. We muriithi mwega we uthamakaga thĩ yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndatha mĩena yothe na yumaga rũhuho iria ina indo cia umithio iguru ria ndungata ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wakwa mwathani wakwa ndanyita thimo ici, ona ya paybill number, ona account, ndancineana na kũrĩ we. Aya magĩte na meciria, aya mamenyereire wĩra waku, aya mandĩhithagia andũ aya wĩra, aya mandĩhithagia rĩera rĩrĩ,
aya mandehithagia thitima ici nĩ tondũ wa kũhunjia kiugo gĩaku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrombarara mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, na nĩ indo ici cioka moko-inĩ makwa, theria moko maya matikanange, theria moko maya matikahurunje, theria kĩgongona gĩkĩ Mwathani, reke ndute wĩra waku ũrĩa wathanĩte. Ndikũruta ngeni arĩa marĩ aitũ, ndikũruta ngeni arĩa manguhĩrĩirie, ndikũruta ngeni arĩa marĩ hakuhĩ naniĩ, ngũruta ngũgocithie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Andũ aya matihothete handũ hangĩ, mahothete kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mahothete thimũ-inĩ ici, mahothete account number-inĩ, matiroretie indo ciao kũndũ kũngĩ, matigĩrĩte mwaki wa kũngĩ, mwaki ũrĩa menaguo nĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Reke mwaki wa kũngĩ ndũkanoime na kũndũ kũngĩ ũke wakana kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mwaki ũrĩa twĩrirĩirie nĩ wa Roho Mũtheru, tondũ ndwĩhora kĩgongona-inĩ. Mwaki ũrĩa twĩrirĩirie nĩ ũrĩa wakĩtie Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. We wĩ Ngai mũthingu, we wĩ Ngai mũtheru, we wĩ Ngai mwĩhokeku, we wĩ Ngai mũiguatha, we wĩ Ngai mũhotani. Hotanĩra ndungata na ngombo cia wĩra waku wĩra-inĩ wa moko mao. Tũrathimĩra moko maya Mwathani, tũrathimĩra project iria ciothe twĩ nacio, tũrathimĩra maũndũ marĩa mothe tũbangĩte gwĩka, reke magũgocithie na magũteithie. Nĩ tũbangĩte kũhanda igongona, Ngai he hinya na ũhe ũhoti. Ngai wakwa Mwathani wakwa, kĩgongona gĩothe ngũhanda reke kĩhandĩke, wĩra wothe ngũruta reke ũrutĩke. Jehova, nĩ kũrĩ roho wa ũiru warahũkaga, nĩ kũrĩ roho wa kũnũha warahũkaga, ũnjehererie nĩgetha hote kũruta wĩra. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mũrĩithi mwega, tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai witũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ngai wakwa Mwathani wakwa, mĩcemanio ya na ikarwo mũthenya na ũtukũ, ngĩorotwo na ngĩcirĩrwo, ngĩcukwo na ngĩrwo maũndũ matiganĩte, no we wĩ Ngai nĩ ũrũĩrĩire wĩra waku. Aya manarĩrĩrwo, manokĩrĩrwo nĩ arĩa marutaga wĩra nao, manokĩrĩrwo nĩ arĩa mamandĩkĩte, no hinya waku wanonekana, ũhoti waku wanonekana, wanamarũĩrĩra kũrĩ arĩa marutaga wĩra nao, wanamarũĩrĩra biacara-inĩ ciao. Ũguo noguo rũĩrĩire kĩgongona gĩaku. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩhotanaga. Ndetia security mawĩra-inĩ maitũ, ndetia security biacara-inĩ citũ, ndetia security tũkiumagara na tũkĩhũndũka, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai wa igũrũ. Ndahoya gũthereria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, na kĩrathimo gĩkĩ kĩmakinyĩrĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao, ndaria wĩhokeku waku igũrũ rĩao. Ndarekereria kĩrathimo gĩkĩ kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa. Njũĩ nĩ ũhete wĩra, nĩwe ũhete wĩra wa ũthĩnjĩri, nĩwe ũhete wĩra wa ũtungata. Njũĩ ũnjĩrĩte na ũkanjĩrĩra kĩrĩa ndĩrathimaga nĩ ũrĩrathimaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma andũ aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma ndungata ici, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao, igũrũ rĩa biacara ciao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mbeca ciao, maruta iria matigĩtie, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa cio, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mehokeka na icunjĩ cia 10 kwĩ mbeca iria matigagia, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa icio itigaraga. Maruta magongona kwĩ mbeca iria itigaraga, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa matigari mao. Matikũhurunjwo nĩ ndaimono, matikũhurunjwo nĩ Saitani. Nĩ marutĩire ciana ciao magongona maritũ, manaruta, manahanda. Ndũkareke manyarirĩrwo rũciaro rwao nĩ ndaimono, rũciaro rwa nda cia atumia aya Mwathani, rũciaro rwa nda rwa atumia aya Mwathani, ndũkareke rũinainio nĩ Saitani.
ndukareke ruhurunjwo ni Saitani. Ndaria kirathimo iguru ria ruciaro rwao, ndaria kirathimo iguru ria ciana ciao. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini, githomo kiria ciana ciao irathoma nigigutuika uteithio kurio, nigigutuika uteithio kuri ciana ici. Ciana ici tikuhurunjirwo miturire thiini wa ritwa ria Ngai, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Mawira ma andu ndamaneana na kuriwe Jehova, ndamaneana na kuriwe, ndanena mawira ma andu aya na kuriwe. We Ngai uikarite giti-ini gio thingu na gio theru, kuria matu-ini njui kwi Ngai wikaga maundu. Rathimira andu aya wira wa moko mao, maririkane Baba Muriithi mwega, maririkane we uri uhoti. Tweiga moko-ini maku Ngai, ngikwira marathime, ngikuririkania mahotanire, ngikuririkania Ngai wakwa Mwathani wakwa magitire. Riumagariro riao na ihundukiro riao maririkane ni tondu ni uri tha. Titheru ni umahuthirite na njira nditu, titheru ni umahotanire, ni matumite ni umahuthirite na njira ya kuhunjia kumagaria ngumo yaku Mwathani. Ritwa riaku rirotugira, ni ndanyiha muno kigongona-ini giaku githeru, ngiruta andu aya ukombo-ini. Uhete hinya na wathani ukombo-ini wa mathiri, ukombo-ini wa mathina, ukombo-ini wa mbeca ciao kuhurunjuka. Ni ndarega Muriithi mwega, ni ndarega we Ngai wa iguru. Jesu kigongona githeru, we mwagiriru na we muthingu. Ndaruta igongona riri ta muthinjiri na ta ndungata na ngombo ya wira waku. Njui ni nie thurite ndi muthinjiri kithiini wa kigongona giki. Ni thengiu Ngai ni tondu ni unduite umwe, ni thengiu ni tondu ni unyonete, ni thengiu ni tondu ni unyamurite. Ndahoya kwihithwo niwe, ndahoya kurithio na kumenyererwo niwe. Ndiikaga wega mutheri ngagukenia, ndigeraga njira cia gukugocithia, no ni uthurite no kanyamura. Riria ngurekereria mugambo waku na kirathimo kuri andu aku, reke ukamakinyirira. Iguru riri rinyume thutha, iguru rikorwo rikini back, ume ciugo ciakwa thutha ni tondu ni kiugo giaku. Kiria ngurathima urathime, kiria nguohora wohore, kiria ngutheria utherie. Ritwa riaku ni itheru, ritwa riaku ni riri uhoti, ritwa riaku ni riri hinya, ritwa riaku ni riri uhoti, ni ritwa itheru, ni ritwa riri hinya, ni ritwa itheru, ni ritwa rikuruta wira meciria-ini ma andu aya, biacara-ini cia andu aya, mawira-ini ma andu aya, miumagariro-ini ya andu aya, ni tondu ni andu aku. Ni thengiu Ngai wa iguru, ni maritwa maria mothe uhete thimu-ini ici, ni maritwa maria mothe mari paybill namba-ini, ni maritwa mothe maria mari account namba-ini. We wi Ngai, we ni uri hinya, we ni uri uhoti, we wi mwihokeku, we wi muthingu. Reke tuture tunyitithanitio ni wendo waku, reke tuture tunyitithanitio ni uge waku, reke tuture tunyitithanitio ni wihokeku waku. Matu maitu reke matige kuigua njuku, reke matige kuigua rumena, reke maigua mugambo waku. Ni wega Ngai, ni wega Jesu kigongona kiama, ni wega Muriithi mwega, ni wega Ngai uri uhoti, ni wega Ngai mwihokeku. Ndaria kirathimo iguru ria mawira ma andu aya, ndaria kirathimo iguru ria mawira ma moko mao. Niwe ugite ni uri marathimaga. Confirm kiugo giaku Ngai, confirm kiugo giki Mwathani, confirm kiugo giki Ngai. Andu aya makionagira na makiiguagira, nigetha mamenye we niwe Ngai. We niwe mwene uhoti, we niwe mwene hinya, we niwe mwene thahabu, we niwe mwene fedha. Ndambararia maritwa maya mothe na kuriwe, ngimenya we niwe hinya, ngimenya we niwe uhoti, ngimenya we niwe utoranagia, na we niwe urutaga wira. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha, ritwa riaku rirogocwo muno. Jesu muthamaki wa thamaki, we muru wa Ngai uria wi iguru muno, we uri hinya muingi na uhoti muingi. Nidakwambararia muno, nidakugoca muno, nidagutugeria muno, nidakwenyihiria muno. Ririkana ndi mundu wa methahia, ririkana ndi mundu wombire na nda kana rukungu rwa thi, ririkana ndi kindu hatari maitho-ini maku, no ni tondu wa wihokeku waku ndeithia kwaria ciugo ng'ima,
ciguteithia kigongona giaku, ciguteithia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao, ndaria wĩhokeku waku igũrũ rĩao, ndaria thayũ waku, gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩwe. Nĩkĩo ndathĩrĩria andũ aya mawĩra-inĩ mao. Ngai magitagĩre, no marĩithagie, no mamenyagĩrĩre. Ngai marũagĩrĩre, matigithũkanie na mathirĩ ma mĩthemba yothe, marĩhagĩre bill ciao na njĩra hũthũ, matoranagĩrie Mwathani. Project iria ciothe marĩ nacio ndaciga moko-inĩ maku. We Ngai wa igũrũ, we mũrĩithi mwega, ndũkareke mbeca cia andũ aya ciũre, ndũkareke mahenio nĩ andũ, ndũkareke mahĩngĩcwo nĩ andũ. Igua tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, igua tha we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, igua tha we Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani. Ndũkareke indo cia andũ aya ihurunjũke. Githĩ thahabu na betha ti ciaku? Nĩ ũciendete, nĩkĩo waciũmbire. No itigũtũruta wega-inĩ waku, na itigũtũruta kiugo-inĩ gĩaku. Tũheaga o rĩrĩa Ngai kĩgongona kĩama twakũhoya, ũtũthikagĩrĩria rĩrĩa twakwarĩria. Nĩ tũringaringĩte mũrango gwaku, ngĩkwĩra rathima mawĩra ma andũ aya, rathima biacara cia andũ aya, rathima miumagarĩre ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũrĩ bũrũri-inĩ, arĩa tũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Thayũ na gĩkeno irogĩa hamwe na andũ a Ngai, wĩhokeku ũrogĩa hamwe na andũ a Ngai, riri ũrogĩa hamwe na andũ a Ngai. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũtungata mwerũ ũrogĩa igũrũ rĩa andũ aku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Israeli no muaka moimekuo magakire karuthi ya irathiro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai witũ atũhe, na nĩ wega nĩ tondũ wa kamweke kau Ngai atwĩtĩkĩria gũkorwo nako thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai amũrathime mũno mũno na mweke wega, na Ngai amũtoranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe rĩrĩa mũroimagara na rĩrĩa mũrahũndũka. Koragwo mwĩhokete Ngai na koragwo mumiranĩtie ngoro na Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Roho wa ũiru ndwagaga na roho wa kũnyarara ndwagaga. Roho ũcio ndũtongoragia kĩgongona kĩa Ngai, ona ndũkanarute biacara naguo, ndũkanarute wĩra naguo. Ndũgakorwo we ũrĩ ũmwe wa arĩa mathiagĩra andũ wĩra-inĩ, ndũkanakorwo we ũrĩ ũmwe wa arĩa maiguagĩra andũ ũiru no tũkorwo tũtarĩ hamwe. Ndũkanakorwo we ũrĩ ũmwe wĩriragĩria maũndũ ma mũndũ mathũke. Kĩrathimo kĩa Ngai ithe gĩtingĩgũkinyĩrĩra, ona ndingĩkorwo na authority igũrũ rĩaku, tondũ roho ũrĩa ũtũtongoragia gũkũ nĩ roho mũtheru wa Ngai, roho tarĩ ũiru, roho tarĩ rũmena, roho tarĩ rũthũũro, roho tarĩ ũhinga. Mwathani arogocwo. Roho tarĩ wa macindano. Rekei ndĩmwĩre, roho wa macindano ti wa Ngai witũ. Ngai witũ ndathiaga kĩharo gũcindana mahenya. Ngai witũ ndathiaga kũrũĩrĩra mendo atĩ ateng'ere arĩhwo aheo thahabu kana fedha. Aca, Ngai witũ arũagĩrĩra kiugo gĩake. Ngai witũ twaragĩrĩria ũthamaki wake. Mwathani arogocwo.
Ngai nĩ tondũ nĩ arĩ tha nyingĩ nĩ akũiguĩrĩire tha, na tha icio Ngai akũiguĩrĩire agagũkinyia hau agũkinyĩtie, ndũkae gũtahwo meciria nĩ mũndũ, ndũkae gũthũkio ngoro nĩ mũndũ, ndũkae nawe gũthiĩra mũndũ. Mwathani arogocwo. Na ndũkae gũcindana na mũndũ biacara-inĩ ĩyo ũraruta, tiga macindano. Ndũkae kwĩhĩtĩra andũ uge nĩmekũnjĩtĩkia, tiga macindano. Bwana asifiwe sana. Tengerania na ũthamaki ũrĩa ũrĩ wa gũtũũra, na ũtengeranie na kiugo kĩrĩa kĩrĩ kĩũhonokio, na umĩranie ngoro na Ngai, nĩ ũgũtobora mathĩna-inĩ mothe, nĩ ũgũtobora maũndũ-inĩ mothe, na nĩ ũgũtoranĩrio nĩ mwene ũhoti. Mwathani arogocwo. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 13 harĩa kamũra-inĩ ka 24. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio nĩ kũhurunja ngamahurunja, o ta ũrĩa rũũa rwa ngano rũmbũragwo nĩ rũhuho rwa werũ-inĩ. Andũ a ũiru Ngai nĩ ekũmahurunja, andũ a rũmena Ngai nĩ ekũmahurunja, andũ a muku Ngai nĩ ekũmahurunja, andũ a ũmaraya na ũtharia Ngai nĩ ekũmahurunja, na mekũhurunjwo na rũhuho rũtekũmenyeka ũrĩa rũtariĩ, na Ngai mahurunje. Hurunja waganu ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ, hurunja mehia marĩa me thĩinĩ witũ tũhote gũtungata na tũhote kũrũgama wega. Hurunja ũiru ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ, nigetha tũhote gũtua matua mega na marũmu ma gũgũtungatĩra we Ngai. Hurunja maũndũ mothe moru. Ngai witũ arotũririkana. Rũrĩmĩ rwaku rũtikahurunje wĩra wa Ngai, moko maku matikaharaganie wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na arĩa marĩ ũthũ nawe aria kĩrathimo igũrũ rĩao, na arĩa magũthiagĩra wĩra-inĩ aria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Arĩa makwendagĩra ũũru mendaga gũkuona ũbutĩtwo, aria kĩrathimo igũrũ rĩao. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũtihetwo hinya wa kũhurunja mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngai arotũtigithũkania na ũthũ, Ngai arotũtigithũkania na ũiru, Ngai arotũtigithũkania na kĩnyararo, Ngai arotũtigithũkania na rũmena, Ngai arotũtigithũkania na ũhinga, tondũ ũhinga nĩguo ũraria kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai akĩhurunja kĩrĩa ekũhurunja, ekũhurunja ta rũũa rwa ngano rũrĩa rũmbũragwo nĩ rũhuho rwa werũ-inĩ. Nĩguo kiugo kĩroiga thĩinĩ wa Jeremia 13:24. Na ibuku rĩrĩ nĩ rĩrarũo narĩo mũno, kũratuĩkire rĩrĩ na kũguũrĩrio maũndũ marĩa ndĩrathoma, hihi tarĩ andũ ndĩrorota. Ũngĩigua nĩ mabiũbiũ nĩ ũrarakwo nĩ wega kwehera mbere ya icembe. Ũngĩkorwo ũrarũgama ithenya-inĩ rĩa ndaimono, ngagoca Ngai nĩ tondũ nĩ ũraigua, tondũ wĩna chance ya gũcenjia. Hena ihinda ũretwo rĩa kũgarũrũka nĩgetha ũkona Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kiugo gĩkiuga Ngai nĩ ekũmbũra, ti niĩ. Kiugo gĩkiuga ũhoro wa ngamahurunja, korwo nĩ nyamũ cingĩrerwo ngacihurunja, no rĩu nĩ andũ arĩa marũgamaga ithenya-inĩ rĩa gũthũkia wĩra wa Ngai. Kũhurunja ngamahurunja o ta rũũa rwa ngano rũrĩa rũmbũragwo nĩ rũhuho rwa werũ-inĩ.
Bwana asifiwe sana. Nĩ ciugo iritũhĩire andũ mũno na nĩ ciugo itangĩhota kũhithĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Mũgambo ũrĩa Ngai ekĩra kanua-inĩ gakwa nĩguo ndĩaragia. Ndikwaria mĩgambo ya gũsearch kana ya gwĩka research. Reke nyihe maru-inĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai igũrũ rĩkwĩre ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũtariĩ. Wakorwo nĩwe ũrakũmwo ũgetĩkĩra gũkũmĩka, ndakorwo nĩ niĩ ndĩrakũmwo na mawĩhia na mawaganu makwa ngetĩkĩra gũkũmĩka, no ti kuga nĩ ang'ania kana ang'ania. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio nĩ kũhurunja ngamahurunja o ta ũrĩa rũũa rwa ngano rũmbũragwo nĩ rũhuho rwa werũ-inĩ. Mwathani arogocwo. Na andũ angĩ makĩaria na matikorwo makĩmenya tũrathiĩ na chapter gwa chapter. Nginya ira ndĩrahũrĩirwo thimũ ndĩrerwo atĩ ndĩretha chapter iria cia gũtema andũ. Ngarigwo atĩrĩrĩ, na tũrathiĩ na basi rĩ, ndamwĩra nĩ sorry, ndigũcietha rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mũrĩ aira nĩ gũthoma tũrathoma raini kwa na raini mũmenye nĩ tũmĩthomaga thikũ ithatũ. Ona nĩ tũikarire mũno Jeremia. Mwathani arogocwo. Nĩ tũikarĩte mũno kũguũrĩrio ithatũ. No rĩu tũgwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Ira nĩ ndĩranyitĩte ka message gakwa njĩra nĩ ndĩratindĩrĩra mũno. Na ndĩretha ũtũmĩra-inĩ ndama ti gwetha njethaga mwarĩ wa ithe witũ, ti gwetha njethaga mũrũ wa ithe witũ. Tũthomete na mũbango wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na tũtirĩ raini tũrũgĩrĩire, na tũtirĩ raini tũngĩrũgĩrĩra kana tũkarũgĩrĩra imwe andũ a Ngai. Tũngĩkorwo tũkĩruta wĩra ũrĩkũ? Kiugo gĩkĩ nĩ niĩ gĩtemaga. Kiugo gĩkĩ nĩ niĩ kĩaragĩria nyume waganu-inĩ, nĩwe kĩaragĩria. Gĩtiaragio gĩ gĩa kuorota mũndũ, kĩaragio gĩ gĩa kuorota mehia marĩa me thĩinĩ wa mũndũ. Mwathani arogocwo. Wakorwo wĩna ũhinga erwo wĩna ũhinga, wakorwo wĩna muku erwo wĩna muku, wakorwo wĩ gĩtharia erwo wĩ gĩtharia, wakorwo wĩ mũmaraya erwo wĩ mũmaraya, wakorwo nĩ ũthũire andũ nĩ ũrĩ ngoro ya kũmena andũ erwo nĩ ũrĩ ngoro ya kũnyarara andũ. Nĩ ũnyararaga andũ aya Ngai. Wakorwo nĩ ũrĩ ngoro ya kĩhũthio erwo nĩ ũrĩ ngoro ya kĩhũthio. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ kũgũa kwa mũndũ wa Ngai kũroĩkaine nĩ ũmaraya na ũtharia tu. He mũtumia ũranjĩrire nĩ ndataũkwo mũku ũrĩa ngoragwo na mũiru wakwa naguo ndikona Ngai. Ũrahunjirie ũhoro wa mũku ndĩramaka mũno. Na niĩ nĩ niĩ mũũru. Mũiru wakwa nĩ mwega no ngoragwo na mũku nake. Kũrĩ ũngĩ ũranjĩrire ũhoro wa sister yake. Ngoragwo na mũku na sister yakwa ndĩriragĩria mũciĩ wake ũngĩgwĩte. Na ti oe mũrũme. Ndĩriragĩria mangĩharaganĩtio. Bwana asifiwe sana. Ndĩriragĩria mangĩninĩtwo nĩ Ngai. Nyendaga maharagane makue mathire na makari mau mao. Aranjĩra ndĩramakire mũno. Ndirakora nginya kũnyarara, kũmena atĩ itigatũma nyone ũthamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kũrora tu mũndũ ũguo na maitho ũkamũmena. Ũkarora mũndũ ũcio tu ũkamũmena. Ũkarora Miriam Mwangi ũguo ũkamũnyarara. Ũkarora Stanley Monyi ũguo ũkaigua ta ũngĩtahĩka. Bwana asifiwe sana. Ũkarora ici Ndamaiyũ. Rĩtwa rĩrĩ rĩgenagia mũno Ndamaiyũ. Tũcio maguta megoro mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ nao rĩrĩa maroiga nĩ tũnyitĩte piũ. He mũtumia ũranjĩrire na wa mĩaka 68 arandarĩirie ũhoro wa kuma Jeremia 1 atĩ Jeremia 1 tũgĩthoma ũndũ ona kũngĩ ndiraririkanaga ona niĩ mwarimũ
mwalimu wa guthomithia ndirabocirwo kwandika ihenya nigetha njuke ndore to ndiretikagia na guoya aranjira na riu hau tukinyite ukiringwo mwana uyu ugacokio raini mwana uyu mutumia mukuru wa miaka 68 aranjira gutindirira kugutindagirira raini iyo ndiumaga meciria-ini ma andu a Ngai ona ni ndiumaga meciria-ini makwa mwathani arogocwo aranjira nie mwihotoro uria ndehotorire ni wa kuiga mirigo thi. Bwana asifiwe sana. Mwihotoro uria ndehotorire ni wa gutungata Ngai uyu arandaririe Ngai kuno ni ndathomithitie no ndathikiriria Ngai ni roho mutheru wa ndiribiukaga roho wa Ngai ndathikiriria Ngai ucio ni roho mutheru uraria ndoiga atiriri ona ko ndia githomithitie ri mutumia ucio thiini wa roho no ni nguthie kurora hau anja na ndirakora uria wothe aranjira niguo uria wothe araria niguo. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu mena iheo na ni kuri andu manyitete na magataukwo ni kiugo kia Ngai no ririkane Paulo akiuga angimahunjagia ni tondu wa uiru na ngarari ni kuri mahetwo ngoro njega muno yo tungata uyu no ni kuri mahunjagia no hinga. Bwana asifiwe sana. Ni kuri mahunjagia na rumena kuri mahunjagia na muku ndugekore wi gatagati-ini kau ariu na rithe witu ono kiruta wira uria ruta wira ucio gocithie Ngai ruta wira ucio uteithie Ngai na ndukanone wi mutheru ni ndionaga ndi mutheru ndionaga ndi mwagiriru maitho-ini ma Ngai ndionaga nginyanire ni na ndingigeria gukinyanira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni ari tha nyingi na ndikwenda ngorwo ndi gatagati-ini ka andu aria mekuhurunjwo ta rũa rwa ngano. Bwana asifiwe sana. Ndikwenda ngorwo ndi gatagati-ini ka andu aria mekuhurunjwo mwaki ni wakanaga ukarirĩmbũka ũkoneka ta wĩ mwega rũĩ nĩ rũgambaga rũkaiguĩka ta rwĩ na hinya no harĩa rũkirĩire niho rũrikĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno ndũkanagĩe na time ya gũikara thĩ ũcukane ndũkanagĩe na time ya gũikara thĩ warĩrĩ andũ ndũkanagĩe na time ya gũikara thĩ ũharaganie wĩra wa Ngai ndũkanagĩe na time ya gũikarĩra mũndũ wa Ngai ndũkanagĩe na time ya gũthiĩra mũndũ wĩra-inĩ ũcio ũrutaga ono ũcio kũrakarĩtie no kugĩte nĩ ũkũmũthita kwĩ mũnene tigana nake muohere wakĩigua. Bwana asifiwe sana. Kawe ni ukinye kawe wohanagĩra maita maigana. Bwana asifiwe sana. Githĩ ti kiuria kĩũririo Jesu direct mũrwa wa Ngai njĩhia maigana ngĩmuohagĩra athĩnjĩri Ngai na andũ athĩ moĩ nĩ maita matatũ ona ũmũthĩ ũyũ matirĩ mathenga hau tondũ matirĩ mohoro wa ndini-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 25 Jeremia na gwĩciria nĩ ũramenya tũthomete Jeremia mũrĩtũ chapter 13 na rĩtũ chapter 13 kamũra-inĩ ga 25 ũguo tũrorete kũrĩkia no chapter 13 nigetha tũingĩre ningĩ chapter 14 ndiũĩ rĩu twagĩkinya Jeremia kuma verse 15 chapter 15 tondũ nĩ cenjetie hanini na ndakũprepare ũguo tene korwo no ũririkane ndiũĩ nakuo gũgũkĩrwo atĩa tondũ nĩ rita nditũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ kamũra-inĩ ga 25 rĩu nĩrĩo iringa rĩaku ona ituĩro rĩrĩa wathĩrĩirio nĩ niĩ ũguo nĩguo Jehova ekuga
ni undu ni wariganirwo ni nie ukihoka maheni. Tareke ndimwire andu marahenio nginya kihonoko-ini. Na kire kiratengeranio nacio ni pesa ici muhothaga online. Ni nyendaga kwaria uria hari. Ici pesa cina uru muingi. Ici gutuma nginya machairman ma kanitha maingire online, mambiririo na ukuhunjia. Na nĩ ndoigĩte ũguo tũkĩambĩrĩria. Igũtũma nginya matresera maingĩra online mambĩrĩrie kũhunjia. Tondũ nĩ mekuona gĩthirĩ ta ateithĩkĩte mũno. Nĩ mekuona ng'ania ta ateithĩkĩte mũno. Gũkĩhunjia ti ũru. No ndamwĩra ũguo nĩgetha mũnyite. Nĩ igũtũma mũno andũ aingĩ mamislead andũ. No inyuĩ tondũ nĩ mũiguĩte, waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. No ndũ itakũrathimĩire ndũngĩhinga na ndũngĩrũgama. Ti niĩ Ngai. Ũndũ ũrĩa ngũrathimĩire nĩ ũkũhinga na nĩ ũkũrũgama na nĩ ũkuona. Githĩ ndiakũrathimĩra wĩra wa moko maku? You will see. Tondũ ti niĩ nĩ Ngai. No ũndũ ũrĩa itarakũrathimĩra ndũrĩ ho thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Handũ ha gũtengerania na mĩoyo ĩno tũtengeranĩtie na ciringi iria ĩroima thĩinĩ wa mĩhuko-inĩ yanyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ngĩbataraga ciringi ĩyo yaku, reke nyambe nguonie njĩra ya ma. Reke nyambe nguonie njĩra ya muoyo-inĩ. Niĩ nyambe mathie ũthingu na ũtheru na wĩhokeku wa Ngai. Ngai angĩnjiguĩra tha ende kũnjenjeria mũtũrĩre nĩ ekũnjenjeria. Ngai angĩnjiguĩra tha ende kũnyita guoko ndongorie kũrĩa indo irĩ nĩ ekũndongoria. Ngai angĩringwo nĩ tha cia gũkĩra gũkũ njũkĩraga rũcinĩ tene na kũrĩkĩrĩria ceceni ikĩhingwo. Bwana asifiwe sana. Ngai aringwo nĩ tha ende tu kũndathimĩra wĩra ũyũ no ekũndathima. Na ndwĩgiria gĩthirĩ arathimwo. Ndiĩgiria Wanjoya arathimwo. Ndiĩgiria Wanjora arathimwo. Ndiĩgiria Max Ramen arathimwo. Ere nĩ mũcene ndiĩgiria arathimwo. Rachel Chege, Charles Bindo, George Kiari. Ndiĩgiria mũrathimwo Lucy Kabugi. Ndiĩgiria na waigua Ndirango, Mary Ndirango. Ndiĩgiria mũrathimwo. Na harĩ ũndũ ũngĩ ngũkũiyĩra thiri ngwĩre. Bwana asifiwe sana. Kirathimo kĩrĩa ndekagĩrĩria ha kĩgongona-inĩ. By the way, ndahe mũndũ anjũrĩtie kĩũria kĩu na nĩ mũkoragwo mũrĩ ũgĩ. Gĩkinyagĩrĩra andũ erĩ. Mũndũ umĩranĩtie ngoro na Ngai na mũndũ ũnyendete. Ndũngĩrathima mũndũ ũtendete. Na nĩkĩo wonaga ũgĩtongorio nĩ Ngai. Nĩkĩo wonaga ũkĩohorwo. Nawe kĩrĩa ũtũmaga haha kĩnjagagĩrĩra na gĩkaga kũhurunjũka gĩkaruta wĩra wa Ngai tondũ nĩ ũnyendete na ũrutaga na ngoro theru. Bwana asifiwe sana. Wendo na ũrata ũrĩa tũrĩ nĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ wa Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime ariũ na aithe witũ. Na wendo kũhurunjwo na ndwĩthira. Na andũ managuoyo hanĩrĩrĩ gwĩciria ta mekũhurunjĩrwo tonga. Twerwo kũhurunjwo rĩ ũirigagĩra ngari ciaku. Bwana asifiwe sana. Werwo kũhurunjwo rĩ reke twarie ma ũirigagĩra tonga waku. Mwathani ndairigĩra tonga ũyũ wakwa ndũkũhurunjũka. Rĩu nginya ngoro na meciria itikũhurunjwo nĩ ndaimono. Indo tigana nacio. Ngoro yaku ndĩkwanangwo nĩ Saitani. Ũthingu waku ndũkwanangwo nĩ ndaimono.
Wamathio thingu ri utonga ni gugucaria ugugucaria uguo uri gukoraga hari uri. Bwana asifiwe sana. Tondu ni Ngai wathanaga. Na ndinoiga mukome mwoe kuruta wira. We ubatie gwethwo ni ciringi, ndubatie gwetha ciringi. Nĩndĩrerire mũndũ ũngĩ ũguo akĩhĩngĩka akiona ta ndaria ũru. Ndibatie gũikara haha ndĩmũhenie nĩgetha nyone mbeca. Batie gũikara haha ndĩmũhe ũhoro wa Ngai, kiugo kĩa Ngai, ũrĩa Ngai arenda. Ndĩna ma noguo ndĩroiga atĩ Ngai nĩekaga. Tondũ rĩngĩ tũkiuga Ngai nĩekaga, tugaga tayo no kwĩhĩndĩ tugaga Ngai wa gĩthirĩ, Ngai wa ng'ania, Ngai wa asa, Ngai waku ni Ngai na niwe Ngai wakwa. Na Ngai ucio ni atwikagira. Amen. Bwana asifiwe sana. Gitariria muthuri ucio ngimwira ni ndibatie gwetha mbeca. No kitena kanegera mugunda munene muno tutinangie twendie, twethe mbeca. Akigira haha mutungatiri. Haha ni kuria na gaciko. Kwaja no wamenya we wina media. No wamenya we wina andu kuona umaririo guo. Kwaja ri mugunda ucio kiendio eka ciringi 100 ri. We menderie meri ma 50 maguthe kumagutha. Gimera, excuse me. Ni ndiokire thĩ no gwetha mbeca. Ndokire mbeca ci njethe. Tondu mwene mbeca ni my dad. Gimera baba witu ni mutongu na tareke ngwira matianyitire. Baba witu ni gitonga kinene muno na nditiaga no tonga wa baba. Umwe we wanyitire. Na ngimera ndiokire thĩ no gwetha mbeca. Na ndigwetha mbeca na kigongona giki gĩa Theophilus kwendia migunda. Bwana asifiwe sana. Gukioneka gathuri gakigu gatari mutwe. Bwana asifiwe sana. Okite na maratathi ma migunda renda ndimwenderie kamuru ko ngimwira nie ndirutaga wira wa sales and marketing. Ndithomeire. Bwana asifiwe sana. Ndire maratathi ma sales and marketing. Ni kuguria nguragia kiugo o muthenya. Bwana asifiwe sana. Akijulia ina rio rero rihaga na kina andu a wira ngimwira ti nie ndihaga ni atakire wira wakwa. Ni ndiri mundu ndihaga. Marihagwo ni mwene wira. Hey ndatumire mundu umwe wa nyumba cia turihaga pang na iria turihaga kire akimaka. Bwana asifiwe sana. No tini nie ndiri ndaruta mbeca ciakwa muhuko ngari handu wa wira. Nie tini ndidari hapangi iyo kana Safaricom iyo. Nie ndiri ndagura mahiga ma microphone ino ni Ngai uguraga. Ndakurire kinya tumai turia nyuaga haha ni Ngai uheanaga. Ngimera ndikwendia migunda ati nigetha ngorie ceceni. Thii muhingure yanyu mwendie migunda tondu nyu muritikirie muri a Kenya. Lekei ni ndungate Ngai. Ale mwangikenda gukinyia wira uyu wa githire muthiari. Ni agakorwo aritie no nanetie. No ndigutukania kigongona giki no ndungi. Mwathani rogoco. Bwana asifiwe sana. Nigetha ngorwo hana uguo hana. Kurio karumu karia Ngai wakwa njikitie. Agithomithia uhoro wa tamaa ya mbeca. Mwathani rogoco. Ni nginya na ngurubu ndingiraga cia micango. Amen. Ono nginyingiria ngurubu ini yaku ya gucangira muroru ni kuma nyumaga. Ndikaraga. Bwana asifiwe sana. Ona cia mathiko ni kuma nyumaga.
Bwana asifiwe sana. Na tikuga tutiteithagia kana nganyitirira. No mwito wa mundu ni uriruo. Ningikona andu a ngoro eno mwito uyu kunyitirira. Rekei ndimwire no njikare na miaka 40. Witikio niguo ukoragwo wi muingi thiini wakwa. Gwitikia Ngai wakwa ndangifeel. Mwathani arogocwo. Ndire ndona ni Ngai atiganeirie wira uyu no henanirie. Kuma Theophilus Church na tutiri tweka harambe na ngiambiriria andu makiuga ucio ni uguruki githire harambe no nginya wite andu maguteithie no igwa githire no igwa ai no ukorirwo ina tutiri toigua mundu akwambiria kanitha kiuga ndegwika harambe na tutiekire na kanitha no urakura na tugwaka kanitha nginya wa milioni 100 na tutigugwita harambe. Mwene wira nianeane indo cia kuruta wira. Ni hatire wira wakwa. Hii kazi siyo yangu. Bwana asifiwe sana. No guo ikarire gati, kau ikarire ukithikiriria no kijindorera. Uguo no guo nani njikarite gati. Tugitereta kiugo kia Ngai. Ngai akigwa ni twagweta kiugo gia kumwambararia ende kuhitukira mugambo-ini ucio ri. Ekire gacai rucini ruru rwa muthenya wa muthi moko-ini makwa ni ngunyua. Ekire gakari gakwa maguta nguthuke handu kwenda kuguthuka ri ni ngwikira maguta na njihurie full tank tondu ikana rucio ni ukiatumwo kuri nie. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ni witikio urute wira wa Ngai. Na igukorwo iri ceceni imwe thiini wa thi gukorwo ikihunjia gospel thiini wa bururi wa Kenya. Kidige kuga thiini wa thi thiini wa bururi wa Kenya itegutukania na biashara netari na backup cia mawira mangi. Thimu ici cieri na pay bill na account number ya kanitha. Inyuĩ muri andu akirathimo. Bwana asifiwe sana. Na mwenene wa management ndikoragwo ndi mwega uguo wiciragia. Nitwetanagia na andu tondire uhinga na ndiendaga urimu. Ndienda teinaga tu maundu. Bwana asifiwe sana. Itikia Ngai. Ikia Ngai. Tiga guoya wa gwitikia. Ninge igua kwi bara ndigitagira migunda ndiruagirira ngari nduagirira meciria maya na ngoro eno. Ngai njikaria bara-ini eno. Ngai njikaria ruo-ini ruru na nigetha nawe utoranie. We rwatithu ni iragukirira we wambagia kuirigira migunda. Bwana asifiwe sana. Wabagiria kuirigira ngari. Ngari cia kwa matingi cio na migunda yakwa mati ni ndo cia guthira. Gitira ngoro na mwiri uyu utwike gituge no twike hekalu ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Na ndukana nduraithirwo kioneki. Ha nyita muno. Kuduraithirwo kioneki ni nderefonge nikio gitumaga wone mundu akiegega. Tondu kioneki ni giaku. Biashara yo niwe wari na mwito wayo. Spectators kana advisors mokaga riria biashara yaku yarugama George Kiari. Ni ndi mokaga makwa na hahari ungiga cume no ina manite irutite mutwe nja andu mamione ri andu marirora guo makihituka makona cuma no we Ngai akwirite uige thiini ni aroka. Na niguo kioneki giaku kiari.
tatiga gute muoroto waku yaku reke korwo ri ca yaku reke korwo ari ca. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na reke ngwĩre we ndwĩtigwo thutha kĩrathimo-inĩ gĩkĩ nginya hamwe na rũciaro rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana, tondũ nĩ Ngai ũrĩa ũkinyanagĩria irathimo icio tũraria ũhoro wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrathimo gĩkĩ ũrarĩra kĩbatiĩ kũrathimirwo nginya nĩ kana karĩa gegũgwĩta baba kerĩ na maitũ. Bwana asifiwe sana. Akorwo nĩ kĩa Ngai nĩ kĩa Jesũ mũrĩithi. He hĩndĩ ĩmwe ndarũgamire njatha-inĩ ngĩra andũ rũgamai tũhoei nĩ tondũ wa mĩaka ya ũkũrũ witũ Ngai ndakanatũtiganĩrie. Na ihoya rĩu rĩekĩrirwo kanua-inĩ gakwa nĩ Roho Mũtheru wake, andũ matiahoire andũ. Ngĩmera rũgamai tũhoei tondũ mĩaka ĩroka Ngai nĩ egũtũrathima na mbeca nyingĩ mũno itigatũrute wega-inĩ wa Ngai na itikahurunjũke. Rĩkai onake mũhunjie maũndũ mahana atĩ tũrahoera mbeca nĩ arĩte mũndũ wĩna kĩratũ kĩinamu. Andũ gũtirĩ hĩndĩ makaga kwaria, no gũtirĩ hĩndĩ Ngai oimanaga revelation ya wĩra wake. Na Ngai witũ ndehũraga na Ngai witũ ndeninaga. Ngai akũrathime na akũhe mbeũ ya wĩtĩkio na we ndwĩharagana na indo ciaku itikũhurunjũka, ngoro yaku ndĩkũhurunjũka, meciria maku matiĩhurunjũka. Mwĩrĩ ũcio waku nĩ hekarũ ya Ngai. Mwathani aroneneha mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na gũtirĩ kĩndũ gĩaku kwambĩrĩria kĩage kũhinga. Wĩra ũrĩa ũbangĩte kũruta tiwe ũraruta nĩ Ngai. Project iria ciothe wĩna cio ti ciaku, nĩ cia Ngai, igocithie Ngai. Ũguo werekereria Ngai project-inĩ icio ikũruta wĩra ũmake ũrigwo haiyai ndĩtangaga nĩkĩ gĩtũmaga ndĩtange rĩu niĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga kuona tocereirwo nĩ kũgĩa, tiga kuona tocereirwo nĩ kũnyita. Ngai ndaceragĩrwo, Saitani nĩwe ũceragĩrwo na nĩkĩo atũraga ihenya-inĩ, okaga ihenya-inĩ inene, to Saitani nĩwe ũceragĩrwo. No Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ndaceragĩrwo, okaga ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake okaga ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Saitani nĩwe ũtũraga ihenya-inĩ na mabairo ma maheni na thigino nyingĩ, na thiginaga haha iniũrũ nĩkĩ ũroigĩte nĩ ũkũrathima Gertrude Priscilla, na Gertrude Priscilla tondũ ũramũrathima rĩ nĩ acereirwo nĩ kũruta atũra na thitango. Haiya nĩ niĩ itarekereirie indo cia gũtũma thia akaruta, Saitani agacoka aconokete. Bwana asifiwe sana. Atũraga ihenya-inĩ agĩthiĩ gũgũthita. Ũthamaki-inĩ wa Ngai gĩtĩ-inĩ kĩonene Ngai atũraga iguĩte ihenya rĩa mũndũ ũrogoka, gĩkarũgamĩra hau burĩki-inĩ mũrango-inĩ, gĩkinyaga burĩki na ndira. No, nĩ Saitani. Nĩ ũroranĩtie ũhoro wa ndungata yakwa ĩgwĩtwo Ayubu, ũcio rĩ hau hatirĩ wĩra nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Tiga mũrathimĩte no tonga rĩ, tondũ Saitani atũraga ũtonga-inĩ, indo-inĩ, prosperity. Ucio ndangĩkũgoca. Bwana asifiwe sana. Athiaga gũthitanga hĩndĩ ciothe. No igũrũ rĩgakwarĩrĩria rĩkarũthĩra irarĩ irang'ania nĩ arekĩte ũndũ.
nä thitango cio må thä tondå nä å cereirwo nä ndagä ka Ngai amũrathime. Giai na mbeũ njega ya wĩtĩkio, mbeũ itekũinainio nĩ mũndũ kana kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 25 rĩu nĩrĩo iringa rĩaku ona ituĩro rĩrĩa wathĩrĩirwo nĩ niĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuga, nĩ ũndũ nĩ wariganĩirwo nĩ niĩ ũkĩhoka maheni. Tiga kwĩhoka maheni, tiga maheni. Nĩ twaiguanĩra kamũra-inĩ ga 26. Tondũ ũcio niĩ na niĩ ngakũguũria nguo ikũhumbe ũthiũ, nayo njaga yaku yothe yoneke. Bwana asifiwe sana. Ngakũguũria nguo nayo njaga yaku yoneke. Ngai nĩ aranjokereire ũhoro wa kĩroto kĩa pastor kũrugĩra andũ nyama kĩgongona-inĩ. Na ndĩraigua tha. Ndĩraigua tha nyingĩ mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Kũguũrio nguo nĩ kwanĩkwo, nĩ kũninwo, nĩ gũthengio. Kuoneka wĩ njaga ona kĩroto-inĩ nĩ kuga ndũrĩ ũhonokio-inĩ. Nguo ĩrũgamagĩrĩra ũhonokio. Ngai nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ngai ithuĩ nĩ tũrirĩirie kũhumbwo nguo ĩtekũguũrio. Hitha njaga citũ, hitha mawathe maitũ, nĩ tũgũgũtungatĩra tondũ wĩ Ngai. We nĩ ũĩ wonje waku, nĩ ũĩ wathe waku. Ngai arokũhitha. Ngai arorũĩrĩra wathe ũcio. Ngai arorũĩrĩra wathe ũyũ wakwa hote kũmũtungata. Ngai arorũĩrĩra ngoro ĩno yakwa na meciria makwa. Ngai arorũĩrĩra ngoro yaku na meciria maku. Ngai arorũĩrĩra rũciaro rwaku. Ngai arũĩrĩra maũndũ maku mothe. Bwana asifiwe sana. Aingĩ aitũ manarota merũgiri-inĩ igũrũ menjaga. Nĩ iroto iria nyandĩkagĩrwo haha. Twanarota iroto icio Mwathani. Ndanarota kĩroto ta kĩu gĩa atĩ ndĩ njaga, Ngai humba nguo tondũ nĩ kwanĩkwo. Ngai njiguĩrĩra tha. Ngai guĩrĩra mũthuri ũyũ tha na mũtumia ũyũ. Tha ciaku reke cionekane na hinya waku reke wonekane. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twarana na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 27 maũndũ maku marĩa waneka ma thahu nĩ ndĩmonete, namo nĩmo ũtharania waku, ona mĩĩto yaku ya kwenda kũmbwo, ona rũtũrĩko rwaku rwa maũndũ ma ũrathoni marĩa waneka ũrĩ o kũu mĩgũnda-inĩ ĩrĩa ĩrĩ ithũngũri-inĩ. Woiyĩia wakwa we Jerusalemu, o we ũtendaga gũtherio, ũgũtũũra ũhana ũũ nginya hĩndĩ. Nĩ wacaĩrwo. Tũtigũtũũra tũhana ũũ Mwathani. Tũtigũtũũra ũthari-inĩ wa mĩgũnda. Tũtigũtũũra ũici-inĩ ũyũ. Nĩ tũgũthera meciria Ngai.
ngoro ici citũ nĩ igũthera, mĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩgũthera Mwathani. Tũtigũtũũra waganu-inĩ, tũtigũtũũra maũndũ-inĩ ma ũrathoni. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ andũ manarigwo nĩ maũndũ ma ũrathoni. Nĩ wona kwarĩria waganu kĩgongona-inĩ nĩ ũrathoni. Ngai ndakenagio nĩ andũ acio mekanuaga kwaria maũndũ ma ũrathoni na moigaga nĩ mamararia. He mũthuri ũmwe ngũgweta ndathikĩrĩirie handũ akĩaria, kĩndige kũmũgweta, ndaigua nderwo we. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Maũndũ ma ũrathoni rekei tũtigane namo. Ciugo cia waganu tũnua-inĩ twitũ rekei tũtigane nacio. Ciugo cia ũrathoni tũnua-inĩ twitũ, ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũtigane nacio. Bwana asifiwe sana. Maũndũ ma rũtũrĩko. Nĩ mũĩ nĩ kũrĩa airĩtu atũrĩku inyuĩ? Nĩ mũĩ nĩ kũrĩa atumia atũrĩku? Nĩ mũĩ nĩ kũrĩa athuri atũrĩku? Nĩ kũrĩa atumia mataragĩrio nĩ athuri ao nĩ gũtũrĩka? Nĩ ũtũrĩka? Nĩ kũrĩa atumia atũrĩku mataragĩrio nĩ athuri ao nĩ gũtũrĩka? Ũtũrĩka ũcio Ngai aroiga ũkũ ũthengia rĩ? Ũguo Ngai nĩ etereire wagĩre. Ngai nĩonete maũndũ marĩa twaneka ma thahu andũ a Ngai. Ngai aroiga nĩ amonete. Ona ũtharia witũ na ũtharania witũ Ngai nĩ awonete. Ona mĩĩto itũ ya kwenda gwĩtwo, kwenda kũmbwo nĩ matũũra, kwenda kũmbwo nĩ andũ othe, kwenda kũinamĩrĩrwo nĩ andũ othe, Ngai aroiga nĩonete. Bwana asifiwe sana. No agakwĩra we Jerusalemu we ũtendaga gũtherio. We Jerusalemu ũtendaga gũtherio, ũgũtũũra ũhana ũũ nginya hĩndĩ. We Jerusalemu ũtendaga gũtherio, ũgũtũũra ũhana ũũ nginya hĩndĩ. Ndwarahũke nĩgetha ũtherio mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ mũthuri watũrĩkĩra, nĩ mũtumia watũrĩkĩra, nĩ inyuĩ brother inũ watũrĩkĩra, inyuĩ sister inũ watũrĩkĩra, nĩ andũ a mũciĩ watũrĩkĩra, nĩ kũnana wanana. Bwana asifiwe sana. Wanana biũ, Ngai arogũteithia. Atĩ we Jerusalemu, o we ũtendaga gũtherio, na kĩu nĩ kĩgũthũko. We Jerusalemu, we ũtendaga gũtherio, ũgũtũũra ũhana ũũ nginya hĩndĩ. Ũgũtũũra no tũrĩko ũũ nginya hĩndĩ. Ũgũtũũra na waganu ũũ nginya hĩndĩ. We Jerusalemu, we ũtendaga gũtherio. Na we ũtendaga gũtherio nĩ we ndwendaga kwĩrwo, ndũngĩthikĩrĩria. Nĩ gũtũrĩka na kwenda kũmbwo, kwenda kũinamĩrĩrwo, kwenda gũtuĩka no we ũroiga, kwenda gũtuĩka no we ũraria. We Jerusalemu, we Jerusalemu, we ũtendaga gũtherio, ũgũtũũra ũhana ũũ nginya hĩndĩ. Rekei twĩrirĩrie gũtherio nĩ Ngai. Nĩ twĩrirĩirie gũtherio, nĩ twĩrirĩirie kwamũrwo, nĩ twĩrirĩirie gũtungata Ngai hĩndĩ ĩngĩ, nĩ twĩrirĩirie kwambararia Ngai ũyũ. Ngai nĩ tũkwĩrirĩirie mũno, Ngai nĩ tũkwendete mũno, nĩ twĩrirĩirie twarane hamwe na ithuĩ, tũtherie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku Ngai, tũtigũkenetie gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu. Nĩ niĩ njĩkĩte maũndũ me magigi, no Ngai ndagũthaitha ũthambie na ũtherie. We Jerusalemu, o we ũtendaga gũtherio, ĩtĩkĩra gũtherio. We mũndũ ũyũ wa Ngai, we mũrata wa Ngai ũtendaga gũtherio,
etekera gutherio we okoragwo no turikana runano wira-ine wa Ngai ukienda kwambatirio na gutugerio etekera gutherio. Bwana asifiwe sana. Na kuria twanaria maundu moturika Ngai uturekere, kuria twanoiga ciugo itangi kugocithia Ngai uturekere, tuiguirire tha Ngai twehererio turiko uyu, twehererie runano ruru inui turi andu megiko maitho-ini ma Ngai. Kiugo kia Ngai nikio githeru. Wega wa Ngai witu ni utuiganage. Ngai ni ari tha nyingi. Ngai ndukananyume muoyo wa tene na tene. O uguo ndari na mawonje makwa na mawathe makwa ndukanariganirwo ni nie. Ndukanariganirwo ni athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. O uguo matari na mawathe mao no turika wao ni maigua na ni twaigua. Ngai tuteithie kuhota kugaruruka na gucenjia turugame wega kiugo-ini giaku. Ni twaigua woiya wako wakuwe we Jerusalem o we utendaga gutherio, ni twirireirie gutherio. Ugutura hano uginya hindi. Ngai ni ndahera muno. Ngai ndirikana ukiririkana andu aria wendete. Ngai ndirikana ukiririkana andu aria uhotanagira. Therio githeria andu aku. Ndigutura uturika-ini uyu, ndigutura umaraya-ini uyu, ndigutura utharia-ini uyu, ndigutura nyendete ngumo cia thi. Ngai ni ndarega, ningugwitigira muno na ningukwenyihiria muno, nigukwambararia muno we Ngai wa iguru. Ndigutura njihagia na mwiri uyu, ndigutura njihagia na meciria maya, ndigutura njaragia ciugo cia turika, ndigutura njaragia ciugo cia kumenereria andu. Njiguira tha ni tondu ni uri uhoti. We ni we Ngai. Ngai ndukanae kuriganirwo ni ithuĩ, ndukae kuriganirwo ni atumia aya. Ni twaigua horo wa turika, ni twaigua ni twirireirie gutherio. Tutherie Ngai, tutherie ni tondu ni uri tha, tutherie tu ni tondu ni uri uhoti, tutherie Jesu kigongona kiama. Ni tuturikiire nginya kigongona-ini, ni tuturikiire andu itu, ni tuturikiire andu a mawira, ni tuturikiire andu a mithemba yothe. Ngai ni twerireria gutherio niwe, nigetha urathime wira wa moko maitu, nigetha turirikane Ngai tutherie. Tutigutura tuhana uũ, tutigutura waganu-ini uyu, tutigutura uhinga-ini uyu, tutigutura muku-ini ino, tutigutura muku-ini uyu, tutigutura uhinga-ini uyu. Ni twanoga ni uhinga uyu, ni twanoga ni muku uyu, ni twanoga Mwathani ni tondu wa waganu uyu, ni twanoga ni uici, ni twanoga ni umaraya na utharia, ni twanoga ni kuhenania. Tutherie Ngai ni tondu ni uri tha, tuiguirire tha. Ni twanoga muriithi mwega, tweheranie na maundu maya Ngai mauru, tugutungatire na tugukenie thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wi hau na no wende kuhonoka, uga thutha wakwa: Jehova muriithi mwega, ndeithia, honokia, ndatua matua mega na marumu ma gutigana na waganu wakwa wa mithemba yothe. Ni ndaregana na waganu wa thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Njohora cioho-inĩ ciothe cia Saitani Mwathani, njohora Ngai cioho-inĩ ciothe cia ndaimono, njohora cioho-inĩ cia ũtharia, njohora cioho-inĩ cia umaraya, njohora cioho-inĩ cia uici, cioho-inĩ cia uhoi wa mihianano. Ngai njohora cioho-inĩ ici. Ni ndahonoka na ni ndoimbura ndoiga Jesu ni Mwathani. Ndanengera na thuria na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi moko-inĩ maku. Ni thengio Mwathani ni undu wa kumahonokia, ni thengio ni tondu wa kumathara, ni thengio ni tondu wa kumatheria. Ndamathiriria Roho waku Mutheru amatungate, amarithie na amamenyerere, na mahe uguurio wa kiugo giaku, na wandike maritwa mao ibuku-inĩ ria kiririkano. Na ni wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Muri arathime na muri ohore, muri aririkane ni Ngai, muri atoranirie ni Ngai, muri agwatie ũgeni ũthamaki-inĩ wa Ngai
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thayũ no tugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu. Ndamũtigithũkania na mikosi yothe na mathĩna mothe ma ndaimono. Ndamwathĩrĩrio tugi wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũgĩe na kĩrathimo kĩa Ngai, mũgĩe na ũtugi wa Ngai, mũgĩe na wega wa Ngai, mwĩtĩkĩre gũtherio nĩ Ngai, tũrutwo waganu-inĩ ũyũ wa mĩthemba yothe, tũrutwo tũrĩka-inĩ ũyũ, ng'endo cianyu Ngai acirathime, mĩrutĩre yanyu ya wĩra Ngai amĩririkane, ũtorania wanyu Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We ũtendaga gũtherio, wĩrirĩrie gũtherio, wĩrirĩrie ũtherio meciria maku na ngoro yaku, ona mwĩrĩ ũyũ waku nĩgetha ũtuĩke gĩtugĩ kĩega kĩa ũhonokio ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Eheria ũhinga, eheria rũthũũro, eheria kĩnyararo, eheria rũmena, nĩgetha ũtherio nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, ngĩkũririkania mũthenya wa mweri inya nĩtũgakorwo na mahoya kũrĩa Kawangware na igongona rĩrĩa Ngai witũ athanĩte rĩrutwo. Nĩngũmũtiga na ndĩmũtige moko-inĩ ma Reverend Rachel Wangarĩ, na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tuonane hwaĩ-inĩ kuma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 4. Nĩtuma ũmũthĩ tũkĩrakĩrie hanini, no nĩ kũrĩ na kawĩra kararutwo njatha-inĩ na gatirĩkĩrĩire wega. Ũguo ũrĩa Ngai witũ egũtwatha ũmũthĩ noguo tũgwĩka. Ũrĩa igũrũ rĩgwathana na tũrute wĩra nĩguo tũkũruta. Ngai amũrathime mũno mũno. Nĩndĩmwendete mũno mũno na mũiyũkie ngeithi kũrĩa mũrĩ na kũrĩa mũrathiĩ, mũthiĩ mũkĩgeithagia andũ makĩmeragwo mũthĩ nĩ mũgeithirio nĩ bishop witũ, na atwĩrire tũmwĩre atĩrĩrĩ, Ngai nĩ amwendete na mwĩtĩkĩre gũtherio. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye, God bless you. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Samueli wa mbere imwe kamuhari ka 24 thutha wa Hana wa Elikana kũrathimwo na kana ga kahĩ, agicoka kĩgongona-inĩ gũcokia ngatho arĩ na igongona rĩa gategwa ka mĩaka 3, eba ya mũtu na gĩtete kĩa ndibei. Na nĩkĩo oro gatano ka mbere ka oro mweri tucamanagia kĩgongona-inĩ kĩa Theophilus Church Kawangware 46, tunyitanire na Bishop John Gĩthirĩ marĩ hamwe na Reverend Rachel Wangarĩ na hunjia a Theophilus Church thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma gũcokia ngatho, gũthathaiya Ngai na kũruta igongona rĩa matega maitũ kũrĩ Jehova Ngai. Turacemania gatano ga tarĩki 4 mweri-inĩ wa 3 mwaka wa 2022 thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Kawangware 46 Sokoni Stage thĩinĩ wa building-inĩ ĩtagwo Tumaini Plaza. Rathimwo nĩ Ngai ũkĩharĩrĩria gũgoka mũthenya ũcio.